na nenda tweria gutuhingurira na tukwambiriria na igatheti ria People Daily. Igatheti riri karatathini ka mbere karekirira mbica ya mutongoria Raila Amolo Odinga, na gatheti no igekirira Made for Africa atikana nie thondeketwo ni undu wa gitaro giki, na gatheti no igekirira na kauga wega muno atene ona uthekio ukorwo thondeketwo the East Africa de muthagathage gutigirira atene ndatungatira gitaro giki kia Africa. Igatheti riri rirekirira uhoro wigimainie na kirugurio giake kiria araruguririo muthenya wa ira ni bururi wa Kenya, igitongorio kana igongona ria riratongoririo ni President William Ruto na kuhumbũrĩire ni ma-president agitaro giki kia East Africa magitongorio ni mundu ugwitwo Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, ona ningi president wa bururi wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, ona na president wa Southern Sudan Salva Kiir Mayardit. Na gatheti ino no irekenege kira thekio atongoria aya ona ma-president ahuru kuwira president wa kumavuri bururi wa Nigeria Olusegun Ambassador na president wa bururi wa tene wa Tanzania mundu ugwitwo Jakaya Mrisho Kikwete nio marakoretwo mahumbite igongona riri. Gatheti ino nirekenege kirira mĩario ya mutongoria uyu Raila Amolo Odinga no rirahuranira gĩturwa kia African Union. Gatheti ino irekenege kauga I'm ready to serve, kandi ndithagathagite gukorwo gitungata na ngoro yakwa tayari, moko makwa ona mario tayari, no mungihe support yanyu niguhota gukinyaniria na guteithĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ kia Africa. Gatheti ino igikirira rugano ruru ni rutamburukitio karatathi-inĩ gaka ka mbere, karatathi-inĩ gaka na karatathi-inĩ ga gatano, mbica itiganĩte cigimainie na igongona ria muthenya wa ira. Gatheti ino igikagirira rugano ruru karatathi-inĩ gaka ga gatano na ga kana. Tugucoka o karatathi-inĩ ka mbere na karia karekirira rugano rwigimainie na uhoro wigimainie na igoti gukorwo irugamitie mirurungano ona ningi mugomo uria uthiite na mbere gutwarithio ni ruhonge rwa KUPPET. Thirikari ona yo kuonekana iregeretie mukwa wayo uhoro wigimainie na arutwo aya gukorwo matacokete thukuru. Ndeto ithiite na mbere kana arutania matacokete thukuru, ndeto ikirirwo na igekirwo na njira nene, na kuri igoti rirakorirwo rikiuga ati macoke wira-ini nginyagia haria cira uyu ugukorwo uthikiririo uri urikitie kwambikwo. Ona kuri uguo CS wa githomo ni ararikirie kuga ati thirikari ni yaruta kega kimanjika kia mbeca na kuonekana ati ni ambio nayo gukinyukia makinya makurehe wiguano koguo ruhonge rwa KUPPET rukorwo rugigicokereria wira-ini. Gatheti ino tugitigana nayo tuguthie gatheti-ini ya Taifa Leo no rugano ruria rwikiriirwo na njira nene rwa mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga, na kuri gatheti ino rauga ni hodi Africa kuri mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga, na kirugurio giake gia gukorwo riu akioha thabari gukinyangithia maguru make mabururi 52 ma gitaru giki kia Africa gukorwo agetha mweke wa kunyitwo mbaru hari kuhuranira gĩturwa kia African Union. Gatheti ino igikirira ndeto ino ni ati nayo gatheti ino yekirira ndeto ino gukorwo ati no urari mutongoria wa Azimio riu nake Kalonzo ni ugwite na akeiruta na kuga ati nimejitaua mimi mwenyewe kama kinara wa Azimio. Ndeto ino nayo igekirwo karatathi-inĩ gake na karia augite ati niwe egukorwo akihuria ithenya rĩrĩa rĩratigirwo theri ni mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga. Gatheti ino ikirire rugano ruru nayo bara ya kwitanira ya Deputy President Rigathi wa Gachagua kuma gicigo-ini kia Mount Kenya kumana na mĩario yake iria riga kwaria akiuga ati atongoria aria mari gicigo-ini kia Mount Kenya na aria matarathikiriria ground na aria makoretwo makimuhura ni ati mena nginyagia mweri wa Dithemba tariki 31 makorwo mathikiririe ground ya kuroti uguo na magakorwo mari na ihinda iritu ria gukorwo magithurwo mwaka wa 2027. Ndeto ino niyo tumite atongoria aya nao mamukirire na njira nene na riu kuria kwambikanitwo bara weru uhithiini wa gicigo giki kia Mount Kenya. Rugano rwi karatathi-inĩ gaka na ka gatheti ino na gagatamburukia rugano ruru na njira ya mwanya muno makiria rori nao mawakiri mokiriire mĩario ya president thiini wa kwamura kana kurekereria anake kuma kuria ruhonge rwa NYS na kuria arakorirwo akiuga ati ni megukorwo makiheo githomo gia kuhuthira mishinga. Mawakiri aya makiuga ati ni ugwati munene muno kuri bururi na gukorwo tukiiga bururi hatikaini kumana na mĩario ino angikorwo arutwo aya kana anake ni megukorwo makiheo mathomo ma kirathi giki. Ndeto ĩngĩ nayo ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka na ka gatheti ino ni uhoro wigimainie na icigo mugwanja thiini wa bururi wa USA na iria igukorwo ina uhitahitaniri munene gatagati ka mundu ugwitwo Donald J Trump rodo mwana mundu ugwitwo Kamala Harris, na ici nicio cikoragwo cirina uge munene muno makiria Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin nicio cigukorwo cikiamura no ugukorwo akihota
kuruta utongoria uyu. Ngathĩti ĩno tũkĩhingĩra karatathi-inĩ gaka tũgũkĩre ngathĩti ya Daily Nation na Njũgũa Njoroge na Nyawira. Na thaa imwe yatigia ndagĩka 23 ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga Raila's show of power, kana Raila kuonania mahinya make, nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga gatano, harĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ thirikari ya Kenya mũthenya wa ira nĩ ĩronanirie ũritũ wayo rĩrĩa ĩranyitire kana ĩrahotire kũrutũrũra atongoria a kuma Afrika ya irathĩro othe, na nĩyo East African Community, makorwo makĩnyita mbaru Raila Odinga gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya African Union. Akĩanĩrĩra Kenya nĩ kuĩte ũndũ ũyũ na ũritũ makĩria. President William Ruto nĩ aroigire atĩ Mheshimiwa Raila Odinga, kũgerera Mheshimiwa Raila Odinga, bũrũri ũyũ nĩ ũneanĩte mũndũ ũngĩhota wĩra ũyũ na njĩra nene makĩria. President wa South Sudan na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro nĩwe Salva Kiir, nĩwe ũratongoririe atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo makĩhũra kĩrore maranyita mbaru Raila Odinga. President Kiir na arunake Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Samia Suluhu Hassan wa kuma Tanzania, ona ningĩ Prime Minister Gervais Ndirakubuka wa kuma kũrĩa mwena wa Burundi, na Minister wa maũndũ ma nanja James Kabarebe ũrĩa ũrarũgamĩrĩire President Paul Kagame nĩ maranĩrĩire kũnyita mbaru Mheshimiwa Raila Odinga. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa mũthenya wa ira, President wa tene wa bũrũri wa Tanzania nĩwe Jakaya Kikwete, ona ningĩ President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩ marekinyirie igongona-inĩ rĩu. Akiaria igongona-inĩ rĩu, President William Ruto ũrĩa ũraheanire ndũmĩrĩri ya kwaga gwĩkinyia gwa President wa Somalia Hassan Sheikh Mohamed ũrĩa ũtanahota gũkorwo agĩkinyia, nĩ aroigire atĩ bũrũri na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ manyitanĩire hamwe gũtigĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩrũgamĩrĩra Afrika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa kĩrĩa nĩ mũciĩ makĩria ma andũ nĩ mũciĩ wa makĩria ma andũ milioni 500 nĩ marenda makorwo mena ithenya rĩao kahinda-inĩ gaka rĩa gũkorwo mena uge thĩinĩ wa maũndũ ma Afrika, nĩguo President aroigire ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano. Tũgĩcoka karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ arutani nĩ morĩirwo na mbeca ciao makĩria ma bilioni 15 ikĩio thĩinĩ wa sacco yetagwo Metropolitan, ĩrĩa kahinda-inĩ gaka thutha wa mĩaka 3 rũhonge rwa DCI rugaga no gũthuthuria rũrathuthuria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ sacco ĩno ĩrĩa yarĩ na makĩria ma amemba 100,000 rĩu ĩtigĩtwo na amemba 10,000. Kũringana na audit na ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa thothaitĩ na sacco gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rwĩtagwo SASRA, nĩ ruonanirie ũbuthu na wĩici mũnene makĩria, ona kũrugwo kwa mabuku nĩ atongoria arĩa matongoragia sacco ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ nĩgetha mahithe wĩici ũyũ maiyaga sacco ĩno, maabisa a ngathĩ ya igũrũ wa sacco ĩno maheaga members dividends nĩgetha matikamenye atĩ sacco nĩ kũharagana ĩraharagana. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Commissioner wa Cooperatives nĩwe David Obonyo, kũgerera Gazette Notice ya 2022 nĩ athanire gwĩkwo ũthuthuria wĩgiĩ sacco ĩno, harĩa kuonekanire ciringi bilioni 15 nĩ irĩkĩtie kũiywo. Mĩaka 3 thutha-inĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ĩrĩkĩtie kũmenya atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ warũgamire. Andũ arĩa mahutirio nĩ riboti ĩno matũraga mathiaga igoti-inĩ magĩetha order cia igoti matigaikio ngono, na ruo rũhonge rwa DCI gũtũra rũmetaga atĩ nĩ statement marandĩka na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũnene wa DCI nĩwe Mohamed Amin nĩ aroigire atĩ nĩ egũkorwo agĩthuthuria ndeto ĩno, na aroiga nĩ egũkorwo agĩtarĩria ngathĩti ĩno ũhoro ũyũ wa Metropolitan Sacco
no ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ gũcaba ndarakoretwo amĩarĩirie. Karatathi ga gatatũ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratarĩria atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrorotwo atĩ nĩ yagararĩte matua ma igoti rĩrĩa merĩtwo marute maabisa arĩa kũratuĩka nĩ kũnyitwo manyitirwo nĩ maabisa a borithi na matioĩkaine kũrĩa marĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga Jamil Longton Hashim na wa ũkũrũ wa mĩaka 42 na brother yake Aslam Longton wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na Bob Meshemi Jagi kũratuĩka nĩ manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yekirwo gũkũ bũrũri-inĩ. David Machiri Kimani na baba wa Paul Kimani Machiri onao gwa kahinda ka wiki cigana ũna matioĩkaine kũrĩa marĩ thutha wa andũ arĩa marĩ na mĩcinga gũkorwo makĩmanyita mĩgwate kũringana manyitithanĩtio na wĩici wa ciringi bilioni 1 na milioni 500 cia Equity Bank. Jaji Lawrence Mugambi wa igoti inene gũkũ mũciĩ wa Nairobi niwe warutire orders mũthenya wa Friday atĩ andũ aya matwarwo igoti-inĩ no matirĩ marakinywo igoti-inĩ. Na kĩandĩkĩrĩrie na rũgano rũrĩa rwĩ karatathi ga kanana ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria katiba at 14 ũhoro wĩgiĩ makinya marĩa tũkinyũkĩtie ũhoro-inĩ wĩgiĩ gatiba ona ningĩ uge wa President William Ruto kuga atĩ NYS mathomithio ũhoro wĩgiĩ mĩcinga nĩ ũrehete mawoni matiganĩte. No rũgano rũrĩa ngũkorwo ngĩrĩkia naruo nĩ rũgano rwĩ page 12 harĩa kũratuĩka thutha wa kũhorera hanini rĩu aruna a Ruto gũkorwo mang'etheire Gachagua thutha wa bara gũkorwo ĩkĩhoroha gwa kahinda kanini. Aruna a President William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ mokĩrĩire Deputy President Rigathi wa Gachagua makiuga atĩ nĩ ũndũ wa mĩario yake atĩ andũ arĩa mataramũrũmĩrĩra nĩ megũkorwo makĩikio nja nĩ aikia a kura. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge nĩwe Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, ambunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East na Eric wa Mũmbi wa kũrĩa mwena wa Mathĩra na Duncan Mathenge wa Nyeri Town. Rĩu maroiga DP nĩ mũndũ ũkoretwo akĩmamakia na gũtũra akiugaga atĩ nĩ makagwa thĩinĩ wa gĩthurano. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Gachagua akĩaria arĩ mwena wa Kiambu nĩaroigire atĩ arĩa matarathikĩrĩria ground no nginya makorwo magĩcenjia kana makorwo magĩcemania na aikia kura mwaka wa 2027. Niĩ nĩ thiaga icagi-inĩ na ngathikĩrĩria ground na aikia kura nĩ marĩkĩtie gũtua itua rĩa 2027 nĩguo Deputy President aroigire. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩaroigire Deputy President arahũthĩra imakania ici nĩgetha ahinyĩrĩrie atongoria gũkorwo makĩingĩra mũgithi wake nĩgetha atĩ nĩ kũrũĩrĩra ararũĩrĩra andũ a kĩrĩma. Mbara ciake na arĩa orona me hakuhĩ na President Ruto kuma bloggers kinya atongoria arĩa arahũthĩra ũhoro ũyũ gũkorwo akĩmakia President William Ruto atĩ waga gwĩka ona nona nani gũkorwo ngĩka ona nona. Blackmail is his middle name kana rĩtwa rĩake rĩa gatagatĩ nĩ Blackmail na Gachagua arageria gũkorwo agĩtindĩka President nĩgetha acokerio mbeca iria ciĩtagwo confidential vote iria mũndũ atatindaga akĩanĩrĩra ciahũthĩrwo atĩa. Nĩageririe na mbunge no mbunge nĩyaregire. Kĩũnjũrĩ nake nĩaroigire atĩ andũ a Mount Kenya magatua itua kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte no ti ũrĩa ũkoragwo ũkĩinamĩrĩra Deputy President. Nake wa Mũmbi aroigire atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũmakio nĩ mũndũ o wothe. Gachagua ti Ngai ona ndakoragwo akĩmenya na tiwe ũtuaga itua rĩa atongoria arĩa angĩ ũrĩa megũkorwo magĩka nĩguo wa Mũmbi aroigire. Nake mũndũ gwĩtwo Mathenge aroigire atĩ Gachagua ena kura ĩmwe nĩ raini ĩrĩkũ ĩno endaga tũtinde tũrũmĩrĩire. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 14. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. God bless you.